Gatagate ka irima igire iria cie ngumo ne gukorwo ari kihumo kia njui cikaro cia nyamu cia githaka kiguciririo kia agendi na nginyagia kugwetanio na ungai wa Mugikuyu nicio Kirinyaga na mitamburuko ya Nyandarua niho kaunti ya Nyeri iri. Thegia ya ucenjia wa mahinda imera tigo ya unduire oro undu umwe na mikire ya maundu Nyeri kuri metiritie maya mothe magakorwo mariaga unduire magaikara unduire makehumba unduire ariyo biacara iria iramatindikira miturire yao muthenya. Hindi ya monanio ma ugendi unduire na uthaka kaunti ya Nyeri nikuo tucemanitie na aramati aya aria kwa ihinda iraya makoretwo mahimbiirie kuiga unduire wa Mugikuyu na indo iria ahuthagira miaka ya tene. Turenda kumuonia atiriri indo ici ciatumagirwo ni Mugikuyu ri riu haha niki ungiuga gitari kiene. Jane Washinga mwendia wa indo cia unduire thoko-ini ya Mudavadi Nyeri augite ambiririe kwendia indo ici cia unduire thutha wa kuona andu aingi ni mathiete na mbere na gutiganiria unduire wao makiria rika riri inini. Kudil na indo cia tradition tondu ninyonete andu ni mehereire unduire witu ihinda inene na ngacoka ngarora haria riu tukinyete ciana iria riu turaciara ona marika maya manini agency ni aingi muno mataramenya Ugikuyu ni kuga atia. Riu nie ngathie ngacozi indo kuma miena na miena ngamarehera o guku Nyeri. Endia wa indo imwe ta ciondo thengio kuonekana ta urahurukite riu no ambitie gucokereria makiria thutha wa thirikari kuhinga uhuthiri wa minyore na muingi kuhuthira ciondo ici makiria riria marathie uthoni guthukira athoni na guthukirwo. Rora nginya atimia magithie matega ma ciana magithie mothoni umenye mutimia wothe utakoragwo na kiondo ndathukagirwo kindu tondu indo iria iheanagwo kuma kuu uthoni-ini cikagio ciondo-ini iria atimia mathukagirwo koguo horo wa kiondo ni utwikite undu munene muno koguo no nginya tukiendaga na tutakwenda tuturia Ugikuyu witu. Morira maratathi ma banirwo ni thirikari ni nyonete progress nene muno biacara-ini no yakwa. Oho mathukuru-ini ni undu wa mathomo ma CBC arutani amwe macokaga kuri aramati aya niguo kugura indo iria ciahuthikaga matuko ma tene. Ona arimu a CBC ni marathomithia uhoro wa unduire witu muno na ngona ni matangikaga muno magithie gucozi indo. Unduire wa Mugikuyu itana mbere na gukundera nginyagia gwakinya ni mirire kuria muingi uthiete na mbere na gutiganiria irio cia unduire riu ritana rigeikio kuri muingi gucokereria unduire wao. Kone ngwaci ndiri thina no ahe mwana ngwaci ri akona ni ta kindu gitari kiega ni torimu na ngwaci ndiri undu ingi mwika akona ni nduma icio akona ni mukimo akona ta kuria mukimo tari gucoka thi. Amwe makoretwo makihuthira indo ici ari magemio ma nyumba na gutukania unduire na uthaka. Ninge indo iria cihuthagirwo turahuthira muno ni indo cia plastic iria cirauma kuria thiini wa mabũrũri maria ma nanja no riu ni turenda gucokia unduire niguo indo icio cia plastic citige kuingiha muno. O ndi turenda guthondeka indo icio cia unduire niguo tucihianania na indo ici modern niguo tuhote gucompete na thoko iria cia nja. Kaunti ya Nyeri ikoretwo gitabania monanio ma unduire uthaka na ugendi ari ta njira imwe ya kuhimbiria na gucokeria unduire wa Mugikuyu. Kio thirikari ya kaunti tutumirite mbeca nyingi muno nigetha to raise that awareness hari andu a Nyeri na andu a Kenya mamenye ati ni kuri unduire na unduire ni uri bata thiini wa andu tondu andu aria matari thiini wa unduire wao kaingi ni kura moraga. Athuri a kiama makoretwo magitabania magongona mamwe mao mbere ya muingi niguo guthomithia muingi bata wa unduire wao. Mwene ndirutaga magongona ma hitho na ndirutaga magongona ma nduma-ini no mundu umwe kana andu eri acio ndigirutira kigongona tondu ndutagira muingi na nikio ngoragwo ndi mugongoni muthinjiri Ngai na njia cia Ugikuyu na muheani kirira kia Ugikuyu ungikihe mundu umwe atia kirira na bururi wothe uyu ire andu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri njĩta Theuri wa Mbogo.